And I was asking myself, nĩ kũhenio ndahenirio nĩ mũhunjia hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe, and yet we still have problems. Did the speaker or the pastor lie to me? Did he lie to you? Tondũ nĩ augire Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe, and still nĩ ũrĩ kaũndũ gagũthĩnagia. Ona thaa icio ikaire haha nĩ ũrĩ kaũndũ kagiragia your joy to be complete 100%. I was thinking nĩ maũndũ mothe meheraga thĩinĩ wa kuga icindwe, shaitani ashindwe, kana ishi ĩno ishindwe kabisa, ishindwe mfululizo, ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe, pepo baya itokomee. Maũndũ macio mothe nĩ mothe mathiragĩra hau. No gwĩciria ndĩreciria ona rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrauga. I'm thinking, I'm thinking, I'm just thinking loudly. Nĩ maũndũ no, by the way, we no wenda gũtigana nani, tigana nani, reke ndĩcirie. Let me think. Nĩ maũndũ mothe meragwo cindwe magathiĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga even the good people also face problems? Nĩkĩ gĩtũmaga even ona andũ arĩa nene mũno mũno mũno, great minds, sometimes go down? Nginya the greatest speakers sometimes fail. Nĩkĩ? Then I have this. He rwĩmbo tũinaga, gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha, mũtikĩnyinithie. Okay, Elisha nĩwe wahonanagia hau mbere. Ah, na toguo wiki mũthamaki amenya Elisha nĩ mũrwaru, nĩ kũrĩra ambĩrĩirie kũrĩra. Na for your information, Elisha oragirwo nĩ nda, nyamũ ĩngĩ ĩrĩ kacindwe. I don't know whether you are getting me, but you'll get somewhere. We are going somewhere with you today. I came to tell you kwĩ maũndũ megũtũra nawe, kwĩ maũndũ megũtũra nawe, kwĩ maũndũ ũgũtũra wonaga, na kwĩ maũndũ matakanirwo nĩ cindwe kana kũhoya, na kwĩna maũndũ mangĩoneka me moru na me maritũ in your life, but I came to tell you that is what makes you be. Mau mau maritũ ũguo, mau nĩmo matũmaga we ũkorwo. If ũritũ ũcio wĩnaguo no wehere, you can no longer be. I don't know whether I'm too hard on you, but I'm getting somewhere with you. There are some difficulties and challenges that makes you be. Without that challenge, you can never be. I don't know whether you are getting me, but I know you'll get me. Nigetha element ya kwĩmena na gũchallenge Ngai, nigetha ume nginya kwa Ngai ũthi kwa ngomi, no gecokere no kegĩre, tondũ kwa Ngai ndũnonera gĩkĩ na gĩkĩ, na Ngai ndaneka ũrĩa wekaga, ona ũthiĩ kĩũke kana nginya kũ, kwĩ maũndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ waku magũtũmage ũtuĩke ũguo rĩ. Miracles are not applicable anywhere. Gwĩ ciama cingĩringwo ũhoro waku ũkinye mũthia, and you'll never be anymore. For example, ke ngũhe wĩra mũhũthũ mũno. Ngwĩrire ndiĩrĩgĩte kũhunjia, koguo maybe my practicum is not excellent. Wĩra mũhũthũ mũno: wĩhũgũre ũkahora, ũrore mũndũ ũcio mũrigaini. Just look. Warĩkia kũmũrora, ũndore. Warĩkia ũmũrore, kũmũrora, ndũkarore mũno, no hanini, ũcoke ũndore. Titi ningĩ atĩ nĩ mweke wagĩa wa gũcorora. Na ndinakwĩra ũrore nguo, ũthiũ tu ũcoke ũndore. Thank you, thank you. Look at me now. Mũndũ ũcio ũguo aikarĩte nĩ kwahotekeka na gĩcunjĩ kĩa 99 mũndũ ũcio tiwe ũguo arĩ. Ũrona te mwega, but that person may not be good. He thĩna ũmũtuĩte mwega. Ũguo wona ahorerete ũguo, he kĩũndũ kĩmũmũldĩte. Thĩna ũcio ũngĩehera, that person cannot be the same again. Ona angĩ wonaga nginya makĩingĩra kanitha ũguo, ũkona nginya ndangĩkubia uga mũrũ ithe witũ ũcio nĩ mwĩnyihia, tiwe. Ena 50 mondo aroka ona 10,000. Nĩrĩo ũngĩmenya mũkinyĩre nginya ũguo. Ona agĩũka na mũcire nĩ mbarathi, nĩ mbarathi iroka. Koguo Ngai akamũhe 50 nĩgetha amtuĩke manageable. Manageable. Ũguo na tũngiuga pepo ya ufukara iondoke, ndĩngĩthiĩ tondũ Ngai angĩmũhereria ĩngĩ onake. Amũtĩmĩte na njĩra ĩyo nĩgetha amũigue. You cannot hear God if you are successful. Koguo I came to say mathĩna ti uniform. Challenges ti uniform. My challenges are not your challenges. Kĩrĩa gĩthĩnagia tikĩo gĩgũthĩnagia we. Kĩrĩa gĩthĩnagia ũcio mũrigainie tikĩo gĩgũthĩnagia we. Kĩrĩa gĩthĩnagia mamu wanyu tikĩo gĩgũthĩnagia. What bothers your sister is not what bothers you. Ũndũ ũcio we wanahoera na ũgathiĩ nginya ũkehinga, and this thing is not going, tigana naguo rĩu. Achana naye sasa. Ĩra Ngai ndeithia gũikara na ũndũ ũyũ, tondũ no ũkorwo he handũ ũnyitĩrĩire ũngĩndekia haha nĩ ndathira. Amwe anyu mangĩ afford ranji makinyanie na Ngai hau. Amwe anyu mangĩgĩa ngari makinyanie na Ngai hau. I have seen it here. Ndambĩrĩirie kũhunjia 1986. Ndarereo nĩ mĩaka igana? From 1986. How many years is that? Na nilikuwa kijana. Mwana kwaja. How many years? Huh? The 20? I think it's more than 35. Are you good in calculations? 35, Jane? Eh? Yes. Ndarĩ na mĩaka 13 when I took the microphone in the stage for the first time, na rĩrĩa ndanengerirwo kanitha rĩa mbere ndeithie. I was very short, ndakinyaga metha. Nĩ nyonete andũ aingĩ mũno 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 marĩ ega mena thĩna. And when they got blessed, they left it. Waliondokea. Ona rĩu ndĩ mũgima ũguo ndĩ na mũtumia na ndĩ na kĩndũ ingĩta gĩakwa, ona gakioski ndarĩ nako taũni, ndandĩkaga andũ we kanyũmba karĩ kioski, no twagetaga wabici. Ona senator nĩ arĩ nako, ndamũgaĩire kamita ĩmwe ũguo yarĩ wabici ya mama, na nĩ oragio mama ekũ gatuĩke wabici, no nĩ kamungu harĩa andũ mokaga marĩa hinyĩrĩrĩku mũno, tũkamahe CD makorũrie na mathomaga na ithuĩ kanitha. Mũndũ ũcio agathiĩ akendia CD 10 akona 100, endia akona 200. When they reach, na tuonaga marĩ ega, ũkona mũndũ nginya brother ũcio kũhorera ũguo. When they got blessed, you can't see them anymore, anymore. Na maũndũ marĩa ngũbundithagia nĩ mega mũno, tondũ nĩ megũkũruta gũtũũra na andũ, ũgaikaraga ũkĩroraga nginya your friends, ũkoragia, do they love me? Nĩ ni mendete kana nĩ ũrĩa hotaga kũmekĩra? The Bible says wega mũno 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 atĩ Esau na Isaka, Esau na Jakubu marĩ ariũ ao a Isaka, no Isaka ndendete Jakubu, endete Esau. Na Bibilia ndĩhithĩte gatarĩria hau wega, nĩ ũndũ wa irio iria amũrugagĩra. Hatarĩirie biũ. Ndamwendete tondũ nĩ mũriũ. Amwendeire thubu. Kitoweo. Koguo waigua mũndũ akwĩra I love you, amba ũrore biũ. Nĩkĩona. Ona airĩtu arĩa me gũkũ, mũngĩpati na mũndũ mũcoko aigue nĩ reconciliation atĩ arakũhũrĩra thimũ mũ reconcile, mũrie nĩkĩ waririkana. Waririkana thubu. Aha. I'm just coming. I'm getting somewhere. There are weaknesses and problems that can make some people be proud. Na kũrĩa andũ mahetwo indo ciothe nĩ Ngai agacoka akamenya nĩ ndakũhe maũndũ mothe no nĩgetha ũnjiguage agagwĩkĩra igego rĩturaga. Koguo rĩrĩa wathiĩ nĩkĩo ũigua andũ makiuga igego rĩrĩa rĩakwa ĩ nĩ ingĩoka no igego rĩrĩa rĩarahũkire kĩroko o thaa igĩrĩ-inĩ rĩ igego rĩrĩa rĩarahũka hau nĩho Ngai akũnyitagĩra. Because if you don't have that, he may not be able to catch you. Some people are too difficult even to God himself. Angĩ nĩ aritũ nginya he Ngai we mwene. Na akamenya nĩgetha ndũgathiĩ ũthiĩ biũ, nĩgetha ndũgathiĩ ngwage biũ. Ona Daudi anga nĩwe wahĩtirie tondũ erire Ngai njĩkĩra matamu, njĩkĩra matamu ta mbarathi. Ndũĩ mbarathi yohagwo haha? There is a friend of mine ũranjĩrire nĩ ekũhe mbarathi ya gũkaga kanitha. Njetereire ma. Anjĩrire nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma jamu bishop, mbarathi yakwa yaciara nĩ ngũkũhe ga gũthiaga kanitha. Na kaĩ nĩ ndĩkenaga ĩ. Rĩu ĩrĩikaraga ha? Admin ũmenye harĩa ĩrĩpakagwo. Ndĩkwaga parking. You know, mbarathi nĩ loyalty. Nĩ ĩkarathimwo nĩ mũrĩithi pastor, thank you. Mbarathi kĩbara kĩayo nĩ haha. Ĩnyitagĩrwo haha kanua ĩkohwo, ĩgatigwo mĩkanda ĩrĩ. Nĩgetha mũmĩhaici amĩkontrolage ũrĩa ekwenda. Daudi erire Ngai, njoha matamu. Nĩkĩ gĩtũmĩte yohwo kanua? Tondũ ti ta ngari. Ngari ndĩrĩ hakiri. Gari hapana iko fikiri. Ngari nĩyo mĩtwaraga ũrĩa ũrenda, ngia ĩrĩa ũrenda, ũgate kũrĩa ũkwenda, no mbarathi nĩ ĩrĩ hakiri nĩ nyamũ. No ĩkinye haha yuge ndigũthiĩ na ĩthonge ĩrorete marũrũi. Nĩkĩo yohagwo haha nĩgetha yaigua yagucio, na kũgucio gũkũ nĩ painful. Matamu mamĩkĩraga ruo, ĩkaobey by pain. Ĩkegatana kũu mwene arenda ĩthiĩ, ĩkagatana kũrĩa ĩrenda ĩthiĩ. Haha nĩ Daudi anga wathũkirie nĩ kuga njoha matamu. Now if you are in God, Ngai no nginya gũcontrol ũrĩa ekwenda. Andũ arĩa mathũire Ngai maugaga kaĩ Akristiano mũkĩhokete Ngai mũru atĩa? Ũkamoria nĩkĩ? Metagwo atheist na atheist eh? Amaugaga gũtirĩ Ngai, maugaga kaĩ Ngai wanyu akĩrĩ mũru atĩa? Atĩ Ngai atũmaga mũtumia akue akĩheo mwana? Ngai ũyũ ũtũmaga mamu wanyu akue mũtagimarĩte? Ngai ũyũ ũtũmaga baba wanyu akue mũcukuru? Kaĩ akĩrĩ Ngai mũũru ta kũu nĩkuo marũgamaga nakuo. But I wonder to preach to you, go and tell them he has his ways of managing his people. Even through pain, he has his ways. Ndatuĩkaga Ngai nĩ gũtũiguithia wega tu. He is God even when we are in pain. Tondũ mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũka nĩ agakua. The Bible says it is appointed. It is appointed that once a man shall die and then the judgment. It's an appointment. We na gũkua nĩ appointment mũrĩ. Na appointment nĩ hinya rũge. Ta rĩu ũmũthĩ nyuma na mũcemanio wa wabici. There is a pastor I wanted to see. Na rĩrĩa nginyire nyambire kwĩria mweni. Mona nĩ mweni ũkire kũnjĩra you have an appointment with a certain pastor. Ndamwĩra basi akuje kwanza ona itanathi kũhunjia nyambe hingie appointment. When your appointment with death shall come, nothing will stop the appointment. Mũndũ agoka gũgũ challenge. Atĩ Ngai wanyu nĩ mũru tondũ nĩ wakua wĩna mĩaka ĩnana, nĩ wakua wĩna mĩaka ikũmi koguo gũtirĩ Ngai. I want to challenge them. No magakua. Ona ithuĩ Akristiano no tũgakua. Andũ a ngomi ona megĩre gwa cũwe na kwa gukawe no magakua. Aithĩramu no magakua. Ahĩndĩ no magakua. Akorino no magakua. It is appointed. Mũndũ wĩ muoyo nĩ agaku. Koguo ndũkahenio kwĩ ndini ũgũthoma ĩtakuagwo. Te Kana kwĩ mũganga wathi kuo ndũgũkua. You will surely die. It is appointed. It is appointed. So we are not measuring God with death. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũplead nake. If you are dying, die empty. I borrow leave from my teacher. Kana njoe ũndũ tu njake igũrũ rĩa mũthingi wa mwarimũ wakwa mentor ĩtagwo Dr. Miles Monroe. Augire atĩrĩrĩ, issue ti gũkua wĩ mũkũrũ kana wĩ mũnini, issue nĩ gũkua empty. I don't know whether you are getting me. Issue is to die empty. Tarora haha. This and this. Wana ũrĩa mũnene mũno nĩ gũkua ũũ, gũkua ũguo. Ũũ rĩu mũndũ ta mweni akue na twana twake tuothe twĩ mwĩrĩ tondũ ndarĩ ona kamwe. Acoke akue atarĩ ateithia mũndũ ũngĩ kũruta wĩra ũrĩa arutaga perfectly. Akue atarĩ aturaini mũndũ. Akue hatarĩ mũndũ ũkamũririkana mweni. One of the best secretaries we have, the front office we have, akue hatarĩ mũndũ ateithia ũngĩ. Eh? Yani ũũ nĩguo rimũ rĩu. Why die fool? This is the challenge. Ti rĩrĩa ũgakua. Petiko. Aca. Ti gũkũ rĩrĩa ũgakua. Ũgakua ũũ. Ũhana ũũ. Ndũnaciara, ndũnarera, ndũnateithia mũndũ, ndũna mentor, ndũrĩ mũndũ ũngĩkwagweta, ona ndũrĩ mũndũ nginya ũngĩkũhe tribute. Ndũnandĩka ibuku, ndũnaina, ndũnandĩka na wĩra, ndũnahingũra wĩra handũ, ndũnandĩkwo, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ wambĩrĩria, ndũrĩ, yani, werĩ, o ũrĩa wokire thĩ, ũhana ũũ, you have done nothing. Mwarimũ wakwa augire, this is the worst death. Akiuga the best thing ti gũtũra thĩ mĩaka magana merĩ. The best thing nĩ kũhihwo kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Ũkunũrwo haha. Akorwo ũgĩciarwo nĩ warĩtwo nĩ ũkandĩka mabuku, mandĩkwo. Nĩ ũhihinye haha. Ũguo. He kĩndũ kĩrauma. Ĩ mũtinjĩre. Hatirĩ. Githĩ ndiakĩhihinya? Ona gaka githĩ gatiakiuma. Yes. He kĩndũ haha? He kĩndũ? Ĩ mũtinjĩre. Oi, hatirĩ ma. He kĩndũ? Hatirĩ. Rĩu no wĩna bata na gaka. Hakuna. No wĩna bata nako. Uh-uh. Rĩu ona kangĩthiĩ hena thĩna. No. Ĩ gaka. Hey. For sure. Wastage. Gaka kagĩrĩirwo gũthiĩ. Anu. Eh. Ona harĩa ngũgata githĩ gatikuoywo. Ĩni. This is the worst thing to, this is the worst death. Waraho. Ndũkanagerie gũthiĩ ũhana ũũ. Hũra biacara iria ciothe i thĩinĩ waku. Uga ũrĩa wothe ũngĩka, teithia andũ arĩa othe ũngĩhota. Foundation iria ciothe ũngĩambia, hunjĩria ũngĩ-, do what is in you. Don't die fool. Yes. Ona wakuona mĩaka 20, ũkue nĩ gũthira, nĩ gũthira. But if there is anything remaining in you, you should not go anywhere. Write the books, sing all the songs, ria kambuni ciothe, andĩka andũ arĩa othe ũngĩhota kwandĩka. Arĩa othe ũngĩhota kwandĩka. Kwandĩka. Ndũhingũrĩre haha. Nguonie. Ũthiĩ ũgĩthiraga, ũgĩthiraga. Na ndũgecirie nĩ itherũ ndĩramũhe ũhoro warĩo. Ndĩrarorire mũtumia wakwa ira, ndĩraririkana 20 years ago ũrĩa arĩ. Tondũ ũtũũro ũyũ ona ũtegũturwo nĩ handũ wĩna tear and And where? Nĩ kuongerera ndongerera kana nĩ kũnina? Kũnyu-, What is happening here? Consuming. Inaisha. Kau nĩ kana kamwe. Hey. Kau nĩ kangĩ. Hey. Ona gaka nĩ kangĩ. Hey. Eha. Atirari ũhoro wa ũyũ tu ĩrore onawe. Makunda nĩ maigana. Ĩtarĩ makunda. Na to marĩa ũkundĩtwo nĩ gũciara ciana cia mwĩrĩ, ona kũbutwo wĩra. Kũhara. Kwendwo relationship ĩgakua. Kwaga wĩra. Kũiga kabiacara gakagwa. Kũmenwo kwanyu. Rĩu twĩ ha rĩu? Oi. Nĩ kũica na i? Inaisha. Make sure you don't die full. Die empty. Mwarimũ thomithia. Ũthomithie ciana ũgetĩa nacio mwacemania na gũkũ bara. Itũrũra kĩrĩa gĩothe waturĩinirwo. Die empty. Akorwo nĩ inyuĩ mũinaga haca weria. Die empty. Don't die old. No ũngĩgĩikara thĩ gũkũ mĩaka igana and you die full. Can die full. Ndũrĩ nginya mũndũ ũrĩ wa gwĩta daddy, ndũrĩ mũndũ ũrĩ wa gwĩta mami. Ndũrĩ weka. Ndũrĩ na mũndũ ũrĩ wa gwĩta my boss. Ndũrĩ wandĩkwo na house girl. Ona kairĩtu ka wĩra. So ũkarũgama ũkauga ni ndiugire ndigũkua no nĩ ngũtũra nĩgetha nyone ũtũre wĩkage atĩa. Kwenda huku we thiĩ we. Kwenda songa. Kuna kitu unafanya huku. Ndũrutaga wĩra, ndũrĩ investment, ndũrĩ mũndũ ũngĩthondekera ngari, ndũrĩ mũndũ ũngĩrĩmĩra, ndũrĩ thoko ũngĩendia. Kazi yako ni kurandaranda. Ũgacoka ũgoka haha atĩ wĩ mũinjilisti. Njane. Najua wainjilisti wanapenda hivi. Gũthiũrũrũka agĩkĩraga andũ hinya. Athiĩ harĩa Dorcas arutaga wĩra agatinda counter-inĩ. Na nĩ chemist pharmacy-inĩ akĩmwĩra mwarĩ ithe witũ Ngai ekĩte ta ira twahunjĩrio mũno. What are you doing? Wauma hau ũgakora Jane Gĩkomba ũira atĩ nĩ gwĩkĩra andũ hinya ũgatuĩka ũguo nginya ha Simon Ben nduka-inĩ naho ithaa. Wauma hau ũkora Rosemary harĩa endagia mahuku mathaa merĩ. What are you doing? Ũcoke ũkaha ũtwĩre atĩ ndũgũkua nĩ ũgũtũra. Ũtũre wĩkage atĩa? Kũrĩa gũkũ na gũthũkia bara. Kukula na kuharibu viatu. No. Die empty. Empty. Na nikio mundu gwitwo Kohelethu augire, whatsoever your hands finds to do, do it diligently. Rĩrĩa mũtumia ũyũ wakwa arĩ producer wakwa ngĩina, twathiaga kũina mũthenya ũmwe ngaina nyĩmbo 12 na Atiliza. 12 gũshoot video na rwĩmbo rũmwe ndĩraina teki mũgwanja inyanya. One day ngarĩkia VCD ng'ima. Ũmũthĩ ingĩina rũmwe ũguo ndĩkie, rũmwe ma. No nginya tũngĩinũka na karuma na kaemami nĩ makunda. Stress kuma kũrĩa ũciarĩtwo nginya kũrĩa ũikaraga, nginya neighbor, nginya mũcemanio wa broti. Rĩu kwĩ broti ci mũcemanio wa gũcanga mbia cia exhauster. Na nĩ ũhingagĩrwo kĩoro okorwo ndwarutire. He handũ twaikaraga nĩ twarĩ cia rĩndĩ wa kĩoro. Na twamuona nĩ twamenyaga kwĩ mũcemanio cia rĩndĩ wa kĩoro tu. Kwanja gũthagũthaga, umai, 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 nĩ hĩndĩ, nĩ hĩndĩ, nĩ hĩndĩ, nĩ hĩndĩ, umai. Rĩu ithuĩ nĩ twaregaga kũrĩha, twĩna Isaya. Na ithuĩ kĩoro gĩkahingwo. Mau no mathĩna ma thĩ ĩno. Kĩanjĩre akombori haha. I was encouraging some people somewhere another day. Twanora nginya na mbia cia marandirondi. Ũgathiĩ ũgetha andũ ũkamera ũkahaha rĩu. We nĩ wĩna rori ya gũkua indo kana pick up, we admin ĩ ũka. Ũnjũkĩre na andũ ikũmi. Nĩ maroka ikũmi akĩ? Tondũ indo iria moingĩra mũkuoya mũtiracoka nyũmba rĩngĩ. Mũndũ eragwo mũnyite indo ũguo. Atĩ inyuothe ikũmi mwauma nĩ rĩmwe. Mũndũ athiĩ ahaicĩte rori igũrũ ĩgakũra. Tondũ icokero-inĩ nĩho landirondi eragĩrwo kwĩna kuhama. Nginya iria ciuma igũrũ, nginya ici ciuma thĩ, igatuĩka mũgwate. Rĩu mũracoka mwĩcirie atĩ ndikũhũhũnjĩka, ndigũkũra na ngereire mau mothe. We ũrĩ ndirikania admin tũtwarĩre nyina ithĩra ngiri ĩmwe na magana mũgwanja ndathire nacio cia mĩeri ĩtandatũ Gĩthũrai 1994. Ndiũĩ kana arĩ ho na ndingĩmenya hake. No ti kwenda gwakwa. Nĩ ũrĩa kwahanaga. Nĩ makunda. No ndũgetĩkĩre kũrĩra challenges. Kwĩ maũndũ mangĩ Ngai akũneaga nĩgetha we ũtuĩke ũguo ũrĩ. By the way, amwe aitũ korwo tũtigereirio maruo-inĩ ta mau, we would not trust God. We would not trust God. We ũhingĩirwo nyũmba na thaa ici indo ciaku i moko-inĩ ma caretaker, ona imwe ikirie kuauctionwo. Tiga gũtinda ũkĩmaka. God is making you through that. Mau nĩmo ma, I am telling you, kwanja andũ arĩa mageragĩra mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wao nĩ ministry ikoragwo igĩciarĩka. Ya, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ũraiguaga Pastor Mũrĩithi akiuga hata gũciara ministry. Gũciara huduma ti ta gũciara kana. Aya kana nĩ ũgũtonya maternity labor pain ya mathaa mana ũinducwo pain kana ũthĩnjwo ume ũcelebrate, but ministry is painful. Niĩ ndirĩ ndatemwo handũ ũguo nĩ ndagĩtarĩ mwana akiuma, nĩ ũyũ ũgĩraga ciana, but ministry ndihangĩtie gũkĩra gũciara na mwĩrĩ. Ministry is painful than giving birth, tondũ nĩ nginya ũgakua, nĩ nginya rĩrĩa ũgathikwo nĩrĩo ũkonana na kĩndũ gĩtagwo thayũ. Ndĩrerire mascot kũrĩ andũ atatũ ndĩtigĩrĩte mũno thĩinĩ wa gũkũ ũtũũro wakwa, manjĩkĩraga hahũ ngatuĩka nda hwa, and this is the truth, ngahiũka nda hwa. Wa mbere admin Eliud, number 2 Mweni, number 3 mascot. Andũ acio ningĩkorwo kũma nyone thimũ ya Mweni ĩka ũũ, nĩmenyaga Ngai kũica ndĩrenda kwĩra ũhoro wa mũcirika ũkuire wĩ thibitarĩ, wanyitwo mbeca itarĩ ndĩhe kana kĩ, kana mũcirika wona handũ e mũrĩu, kana mũhiki wa Ruto kwene na nĩ witũ. Ah, ndona ya admin ngamenya rĩu, ah, bishop twĩna deficit ya 100,000, ngamenya Ngai Ngai rĩu niĩ ona ngenaga njĩrĩte no ngũkũgeithia tu, ngĩra Ngai thank you baba, thank you nĩ kũngeithia, ona ni ngaigua ta nĩ ngũkũgeithia Maria mũiyũrwo nĩ wega. Ingĩona thimũ ya Mweni anjĩre atĩ, "Eh, bishop nĩkũkũjulia hali," ngauga Ngai karĩrĩ kwani leo ni lini? Na maũndũ mau nĩ nginya ũgacoka tĩri-inĩ. But God cannot trust you with such a ministry without you having endured pain. Akorwo nĩ ũrerĩgĩrĩra maũndũ manene, if you want to be a billionaire, persevere the pain you are going through now, you'll become a billionaire. Let me preach to you. Nyũmba ĩno mũrona haha, ĩno ĩno ĩno, no ithuĩ na admin tũĩ ĩno ĩkinyĩte kĩ. Rũgiri rũrũ mũrona rũirigĩte haha, no ithuĩ na mbũrũ bundi. Mbũrũ wĩ gũkũ? Is the mbũrũ here, the bundi? Nĩ ithuĩ tũĩ nyũmba rũthingo rũu rũkinyĩte kĩ. No na gũkũ thĩ nĩ maikũrũkĩte mũno gwetha pillars igũkua nyũmba ĩno. Na gũkũ thĩ andũ aya nĩ menjire kũndũ kũnene mũno, na mahiga maya maumĩte na gũkũ rungu. No ndĩmũmakie, niĩ nĩ ndonire admin anjĩtia mbia cia rangi, no ndahakire na gũkũ rungu. Nĩkĩ kĩagiririe na kũu thĩ na nĩkuo kũnyitĩte mũhake? Na kũu thĩ nĩ mahandiko, eh? Nĩ macuma matakoro, yani makoroga matheri, matiahũrirwo plaster na matiahakirwo rangi. Iniu thĩinĩ wa ũtũũro waku kwĩ area ciaku njongi mũno citarĩ plaster na itarĩ rangi, no nĩ cikũrũgamĩtie na nĩ cigũthiĩ na mbere gũkũrũgamia. Na gũkũ thĩ gũtirĩ bundi wa bundi, rangi wambagia haha igũrũ na tairo. Koguo na andũ arĩa maragia ndeto ciaku, they talk of what they see here. Eh? Maragia ũhoro wa tairo ĩyo ti njĩkĩre wega, marangi maya matingĩhakirwo ũguo, mere makirie kanua. Wĩra ũrĩa mũcong'i mũcong'i wĩna gũkũ rungu, kũrĩa gwathikirwo koroga, kũrĩa gũthikĩtwo mahandiko, kũrĩa gũthikĩtwo mbara citarĩ njonge, kũu matiũĩ. Angĩkorwo hatarĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũgũ stop from going where you want to go, they should not, no, no one, no one should stop you. Twathire na pastor wĩtagwo Joshua, nĩ ndĩmwĩta hĩndĩ ĩmwe gũkũ amũhunjĩrie, na pastor wĩtagwo Ngieri, na pastor ũngĩ wĩtagwo Mwai. Tũthiĩte ũguo na bara, pastor ũcio wĩtagwo Joshua akĩenda gũcucu, akĩhungura thĩgĩngĩ, akĩingĩra kũndũ kũnene, akĩrũgama. Ngĩmũria acoka, mũndũ wa Ngai, ũkũrũgama tu na ithuĩ arũme tũtirĩ ũhoro rĩ, nĩkuo gwatũma ũthiĩ mita icio ciothe? Akĩnjĩra nĩ ũndũ wa Kristiano moya atungatĩri tũtiĩkaga atĩa, mangĩngora hau ona kanitha no ũthi. Mũndũ oragio nginyawe. Atĩ nginyawe mũtungatĩri hau. Nginyawe. Ĩyo nĩyo life, the pain. Can we read the Bible kidogo? Tusome kidogo. Thomera mũhari wa 7, Pastor Mũrĩithi. Na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ. Ũcio nũ ũraria ũhoro wake? Nĩ Paũlũ. Paũlũ ũrĩa twĩtaga mũtheru. Mũtheru Paũlũ. Eh? Gospel according to Saint Paul. Saint Paul. Yes. Eh, mũtheru Paul. Akorinitho wa kerĩ 12 verse 7. Arĩa maiguaga na Gĩthũngũ, Second Akorino verse 12. Verse number 7. That is chapter number 12 verse number 7. Waswahili tunasoma kitabu cha Wathesalonike. Tunasoma Wathe Waraka wa Paulo kwa Wakorintho. Tunasoma nini? Waraka wa Korintho. Wakorintho. Okay, ngoda kuona na turatwarana nao. Thank you Washira. Kwanza nasema vizuri waraka wa Korintho 12:7. Mstari ni wa saba. Now you can read. Tuko pamoja sote. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ, tathikĩrĩriai, tondũ ũrĩa ndanaguũrĩrio maũndũ manene. A, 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 a. Tondũ ũrĩa ndanaguũrĩrio, ngwĩciria kuma mwathani auma gũkũ thĩ ambata. Andũ arĩa manona maũndũ manene nĩ Paulo na Johana. No Paulo nĩ makĩria, tondũ nĩ aragia tiga Johana waguũrĩirio gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ambatirio nĩ roho nginya igũrũ rĩa gatatũ. Ta imagine ũkarutwo level ĩno, ũkambatia ĩno, ũkambatia ĩno, ũkambatia ĩno, agĩkinyio nĩ roho third floor. Third floor ya maũndũ ma kĩroho. Ndigũciria kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ ũtigarĩte tiga andũ ta Catherine Kuhlman makinyĩtio kũu. Tondũ arĩa ndaguũragĩrio maũndũ marĩ manene rĩ, gũkĩoneka atĩa? Nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo. Sikiza, nĩguo ndikae gwĩtũgĩria tondũ wa harĩa ndakinyio gũkĩra kwagĩra. Nĩgetha ndikaringe ciama ndĩgoce, nĩgetha ndikahonanie ndĩtĩye, nĩgetha ndikarathimwo nyone tarĩ niĩ, ndikaheo ngari nyone tarĩ niĩ, ndikaheo mũtumia mwega na ciana nyone tarĩ niĩ, ndikaheo mũthuri mwega na ciana nyone tarĩ niĩ, ndigathome ndĩhũre gĩthũri, ndikagĩe mbia ndue nĩ niĩ rĩ. Paulo arauga atĩrĩrĩ, tondũ wa harĩa ndakinyanirie na Ngai, nĩgetha ndigetũgĩrie rĩ, ũgĩthiĩ atĩa? Ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene. Igua? Ngũririe atĩa? Ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua Ehe, mo, mo. mũnene. Mũigua ta he mũigua ĩtagwo Jerusalem. Nĩ mwĩ mĩigua ĩho ĩtagwo Jerusalem. Nĩ mũmĩũĩ? Na wa gũtheca no ũrutĩirwo thibitarĩ na ndunĩkaga ũhana mũcumarĩ. Nĩ mũigua ta ũcio. Akorwo ndũĩ Jerusalem, nĩ ndĩmũrehera. Nĩ ndĩmũrehera, he handũ ĩkoragwo mũgũnda gwakwa. Nĩ ndĩmũrehera Jerusalem. O haha ndĩmuonie ũyũ nĩguo. Atĩ ngĩreherwo ũndũ ũhana mũigua mũnene. Thiĩ na mbere. Ũthecete mwĩrĩ wakwa. Ũthecete mwĩrĩ. Ũikarage ũrĩ mũrekio wa Shaitani. Igua, ũikarage wĩ mũrekio wa Shaitani. Ta imagine, ũyũ aretwo mũtheru Paulo, no nĩ atũmirwo mũigua ũhana Shaitani, kĩũndũ kĩhana gĩkoma. Na gĩtirĩ kũnene nawe, nĩ mwĩrĩ thĩiniĩ, na kĩrĩikaraga nawe, na gĩgũtũra nawe, nĩgetha ndũgetĩe. Usione kama ni wewe. Koguo nĩkĩo ngũrire kwĩ maũndũ tũkwĩruta. Onaona mũthuri waku e mũũru, tuliza, no korwo no mũigua waikĩirio tondũ angĩagĩra, ndũkareka atumia arĩa angĩ mahorere. Ĩno ĩ mũthuri mwega. No korwo nĩkĩo mũtumia waku ahana nyaka nini, tondũ angĩagĩra, ndũkareka athuri marĩe nyama. Nĩkĩo ahana wa manyina wa nyagũthiĩ nyaka nini. Ndũkamake. Rĩu ndĩrenda wanjie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ. Na niĩ maũndũ marĩa njaragia, njaragia ndĩkĩtie, tondũ ndiũĩ kana nĩngakorwo kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo nyenda kũruta wĩra wakwa perfectly to the end. Na akorwo nĩ ũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa ngwĩraga nĩ haku. I always tell you, one day you'll forget me, one day you'll forget my face, one day you'll forget how I was looking like, but you'll never forget what I teach you. Atĩ ngĩrehithĩrio ũndũ ũhana mũigua nĩgetha ndigatuĩke perfect. Ta reke ndĩmwĩre kaũndũ, Ngai ndarutaga wĩra na indo perfect. Nĩkũ perfect a perfectaga the imperfect. Na ũmũthĩ haha nĩ ndĩrarĩkia kuona ona indo iria njega nĩ athũkagia nĩgetha ciagĩrĩre ũrĩa arenda. Ĩ we wanjĩrire nĩ Nehemia kana nĩ Jeremia, tondũ nĩ waheaga ũhoro ũcio we ũrĩa waikũrũkirwo nake kwa mũturi wa nyũngũ. Nĩ Jeremia. Nĩ Jeremia kana nĩ Nehemia? Jeremia. Eh, anyitirwo guoko ũguo akĩrwo toka ngagũcerie, ũka ũka mũthuri. Eh, ũka ngagũcerie. Ũmũthĩ twathi kwa mũmbi. Akĩnyitwo nĩ Ngai. Kwanja ti kĩ, Ngai we mwene akĩnyita Jeremia akĩmwĩra twathi kwa mũmbi, ũka ngakuonie. Magĩikũrũka kwa mũmbi. Nĩ kwa mũmbi nĩ ha? Eh, wahĩtũka marũrũ-irĩ. Kĩa mũmbi. Kwa mũmbi nĩ na hau. Wona hanyu. Ndĩ ndwĩ hau ũikaraga. Kwa mũmbi ti haraihu. No hau ũguo. Magĩthiĩ nake kwa mũmbi. Makinya kwa mũmbi rĩ, makorire mũmbi hau hake nja. Jeremia akĩrwo ta rũgama. Ona matia ona ndigwĩciria nĩ marĩirie mũmbi. Mũmbi ngwĩciria ndamonaga. Makĩhitha ũguo kĩrigo-inĩ mena Ngai marore mũmbi. Akĩrwo ta rora mũmbi. Ũikare hau na ndũkehere. Ũyũ mũmbi. Arorete kwa mũmbi akĩona mũmbi akanda ndoro. Simon Beni agĩkima ndoro akĩũmba nyũngũ. Ngai agĩcoka he Jeremia akĩmũria atĩrĩrĩ, nyũngũ ĩyo wamĩona atĩa mũmbi omba? Akĩmwĩra ma nĩ thaka. Jeremia arauga nĩ thaka. Maikarĩte hau akĩmwĩra ta tiga wone ũrĩa mũmbi ekaga. Mũmbi agĩcoka nyũngũ ĩyo amĩrora-rĩ, akĩona anga he handũ ĩrora, no kũringana na Jeremia nĩ njega. Kũringana na Jeremia ici nĩ mbia theri. Kũringana na Jeremia no yendio. Kũringana na Jeremia no ĩtwarwo thoko. Kũringana na Jeremia no ĩthiĩ macindano. Kũringana na Jeremia no ĩigwo archives. Kũringana na Jeremia no ĩthiĩ show. No mũmbi we mwene akĩrora akĩona no ĩna njũthĩ, ndĩraikara thĩ wega. He handũ ona ĩna ga crack, nyũngũ ĩno ndĩngĩũmĩrĩria mwaki. Handũ ha nyũngũ ĩno ndĩmĩũmithie rĩ, reke ndĩmĩnine. Mũmbi akĩnyita nyũngũ ĩrĩa agĩkũmba kũmba. Ngai agĩcoka he Jeremia akĩmwĩra nĩwona ũrĩa areka, nĩwona? Akĩmwĩra ĩĩ, rĩu nĩkĩ eka? Nĩamĩmomora. Ndoro ĩrĩa akĩmĩiga thĩ, akĩoya mũtĩ wa gũkanda kĩtagwo kĩgaragari, no Bibilia ĩgĩtaga ngari. Akĩoya ngari yake, nĩ mũtĩ ũyũ wa gũkanda cabaci, agĩkanda ndoro ĩrĩa rĩngĩ. Jeremia akĩũria, Ngai akĩũria Jeremia, nyũngũ ĩyo ĩha? Akĩmwĩra nĩ yathira, rĩu ĩkĩ? Ĩ ndoro. Mbere yuma kĩ? Nyũngũ. Ĩ mbere mbere piũ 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 yuma kĩ? Ndoro. Yatuo kĩ? Nyũngũ. Yacoka yatuo kĩ? Ndoro. Rĩu nĩ ndũ? Nĩ ndoro. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yuma kĩ? Nyũngũ. Mbere mbere piũ piũ yuma kĩ? Ndoro. Na yuma naũ? Na mũmbi. Rĩu ĩ naũ? Ĩ na mũmbi. Reke tuone nĩkĩ arenda gwĩka. Mũmbi agĩthondeka kanyũngũ kangĩ karĩ kanina nini gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Ngai akĩũria Jeremia, rĩu wona eka atĩa? Nĩ athondeka nyũngũ ĩngĩ. Ehe, nĩyo arakagua. Rĩu eka atĩa? Ona nĩ njega. Ngai akĩrora Jeremia akĩmwĩra, ũguo nĩguo ngoragwo hana harĩ inyuĩ, na niĩ ndĩmũthondekaga ũrĩa ndĩrenda, no ngũmomoranie na ngũthondeke rĩngĩ. Ah! Na nĩngwenda gũkiria ngoma cia Facebook, nĩngwenda gũkiria macaitani ma blogger marĩa matũraga marumaga iheo, arĩa matũmaga marumaga talent, arĩa marumaga aini aitũ, arĩa marumaga ahunjia, arĩa marumaga ateti. Harĩa wakorerera mũndũ ndũĩ mbere ĩyo auma kĩ. Chana mutu ũngĩkora hĩndĩ ya momoranio tũraugaga tigana ngirĩthi nĩ ndoro theri ndweterere. Arĩ o kwa mũmbi. Ndwambe ũria enaũ. Nũ wĩ nake? E kwa mũmbi. Akwa kwa mũmbi kiria manua. Mũmbi no atharie na mũmbe kanina nini kana kanene nene, no we na maitho maku na ũrimũ waku na shaitani na Ngai witũ ndarĩ ũndũ atangĩhũthĩra. Let me tell you, niĩ JJ Gĩtahi wa Dorcas ndokire ũini-inĩ 1992 na ndiarehirwo nĩ mũini wa gospel, arĩa mandĩkaga nĩ mandĩke. Ndokire na Quinja Les Les Band, Quinja Les Les Band ya Queen Jane. Hau niho ndaingĩrĩire ũini-inĩ. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũhũrwo ndahũrirwo nĩ Quinja Les Les Band. Thiĩ ũkauge hĩndĩ ĩyo Queen Jane arĩ star of all times, ainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mwendwa KK, rwarĩ topu top. Ndarĩhagia mũrango kũrĩa Thindaci, na nĩho twacemanirie na kĩhenjo Dandora stage ya 40, ĩtagwo 40 kĩ? 46. Kũu nĩkuo ndamenyeire kĩhenjo 1940, 1992 andĩkĩtwo nĩ gĩtuanja gũthaka. Let me tell you something. No Ngai nĩ kũnjaka anjakaga, angeretie kũndũ nginya kũu guothe. Rĩrĩa ndatuire kũina na ngoragwo kwa mũini wa ndaci, niĩ ndainire gospel to kĩu nĩkĩo gĩa Ngai. Angĩgakwĩra ikara ũguo ikara, kĩakwĩra Ngai nĩ nduragwo nĩ mũgongo kũnja. Na ndũgatinde ũkĩmaka nĩ ũrĩa andũ mekuga, tondũ gũkũ depend na makuonete wĩkũ. Queen Jane ũcio nĩ ndacokire kuohithania ũhiki wake ũrĩa wanyandĩkĩte. I officiated her wedding. Let me tell you, gũtiramakania harĩa andũ makuonire hĩndĩ ĩyo makuonaga. No korwo makuonire umĩte thieta, waikarĩte ũguo ũnyitĩrĩire ndumo, koguo kũrĩ andũ moĩ ũthiaga ũguo, ona mangĩrwo makuga ũrĩa ũkoragwo ainamĩte, mũraria ũhoro wa mũtumia ũrĩa ũkoragwo ekungĩte. Nĩ rĩrĩa makuonire nja ya thibitarĩ, kũrĩ magũkorire waruci mwana kana mũrata magĩgũkora ũkĩrĩra KU nja mocarĩ, moĩ nĩ kũrĩra ũrĩraga, mere nĩ hĩndĩ ĩyo. Come on. Oh God. Nĩ hĩndĩ ĩyo wanyonire, wanyonire hau. Kũrĩ andũ makuonire ũigĩrĩire moko mũtwe tondũ hĩndĩ wabutwo kawĩra, makorire ũikaire ũũ, moĩ nĩguo ũkoragwo. Mere ũndũ ũrĩa wĩ wa ma, ti kũrĩa ndagerire, ti kũrĩa ndaumĩrĩire, no nĩ atĩ ndarĩ moko-inĩ ma Mũũmbi. Ah! I never hate my past. I love, oh my, I love my, I love even, I love gũkorwo mwĩ muto. I love mathĩna marĩa mothe ngereire. I love history njega na njũru in my life. Tondũ mũtumia ũmwe ara nĩ ngũkwandĩkĩra, nĩ ngũkũbwandĩra message ĩyo. Mũtumia ũmwe wa America arandũmĩire ihoya rĩa ndagĩka 5, aranjĩra reke ngwĩre, amwe aitũ twakũmenyeire South Africa. Na namũĩ South Africa nĩkũ? Nĩ wauma wa ngigĩ. Wĩ muto. Ũhũre kona hau kĩanda nĩho South Africa. Mwĩmuto, Mwĩmuto, South Africa ya Mwĩmuto, kũu nĩkuo ndahunjagia kanitha wa Peniel Worship Center, na ndambagĩrĩria na kuga hunjagia kanitha wa Peniel Worship Center Mwĩmuto. Andũ othe manjũĩ na Mwĩmuto, kaseti-inĩ, radio-inĩ, Central Station ya KBC, hĩndĩ ya Njoku wa Ndegwa na Wanjikũ wa Kariuki, ndarĩ KBC. Na reke ndĩmwĩre, ndoĩkaine na kiugo Mwĩmuto, kũrĩa ndoneire ruo rũrĩa mũndũ angĩonera thĩ, kũrĩa ndaumire hana Ruthu ũrĩa hana Naomi, ũrĩa wathiĩte handũ na ciana akiuma atarĩ, wathiĩte na mũthuri akiuma atarĩ. Ndaumire itarĩ onake. But I thank God for Mwemuto. I thank God for everywhere I have passed through. I thank God for every pain. Tondũ it was with a purpose. Ndenda ũkore na thutha we. No korwo na hiko ũgateo, no korwo na hikania magathiĩ, no korwo wanagerera ruo, no korwo wanagerera rejection, wanagerera kũndũ ũrahũthĩrwo ũru. Never despise the days of your humble beginning. Hey! Toya guoko ũguo. Uga, "I did it I did it the way the way I could do it." I could do it. Simple. Oh my God. Ũguo ndekire, noguo ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka, o ũguo ndekire. No regret. No. Hatirĩ ona angĩkorwo wanakorwo wĩ Alishababu kana wanakorwo wĩ mũngĩkĩ, no regret. Kũrĩa guothe Ngai anakũgeria, warĩ metha igũrũ. Part of the design. No Regret. Mũndũ endaga kuga, "I did it the way I could do it." Na ndagĩrĩirwo gũkorwo kũu hĩndĩ ĩyo. Mũtumia ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ, amwe aitũ tũkũmenyera na gakaseti kwanja. Aranjĩra atĩrĩrĩ, na wothe wakwendire hĩndĩ ĩyo, ona ũmũthĩ ndangĩhota gũtigana nawe. We loved you those times, we love you today. Kũrĩ andũ makorwo me judgmental. E hau nĩkĩ? Arutaga wĩra kũu nĩkĩ? Eh? Eh? We are with people or tũraikara within the times where we have judges, atuanĩri, andũ oru, andũ matarenda kũmenya mwanake ũcio akoragwo kuo nĩkĩ, arutaga wĩra ũcio nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩmwetereire arũgame nani kando na kũ ngandi, tũgũre keyboard ya mbere ya kanitha, tũgũre sound ya mbere. Ani mũturi arĩ aca, arĩ aca wa mbere kanitha-inĩ mena race, eh, na marĩ na mbara mũno, marĩ na mbara mũno gũkorwo magĩtungata hau. Nĩ mokagĩrĩrwo mũno. Wĩra ũyũ wĩ mbara. Thank you, Annie. Wĩra ũyũ wĩ mbara nyingĩ mũno. Gĩkonyo ndendaga kũmona. Ngai akĩbeti gĩkĩ nona kaindo kega mũno haha. Santi Ngai rĩ.